Thirikari nene kuhitukira ministry ya mai koretwo igitwarithia na mbere tabarĩra cia utambia wa mai matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Murang'a. No nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩyathiĩ na mbere, mũhũranĩri gĩturwa kĩa mũmbunge na kĩama kĩa Jubilee Kĩharũ Karanja Mbũrũ wa Matangi akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gwaka matangi ma mai cukuru-inĩ ciothe cia thirikari cia Kĩharũ. Mũbango ũyũ ũteithĩtie cukuru na mũingĩ, amwe ya arĩa mateithĩkĩte arĩa aikari a matũra ma Karĩciũngũ na Mũcũngũca. Na matangi mau mothe ma Mwasco makostete about 7 million nginya gũtambia mai, ta rĩrĩ nĩ rĩranengere andũ 20,000 mai, na rĩrĩa rĩngĩ rĩ Snow, na rĩrĩa rĩngĩ rĩ Kabuta, na rĩrĩa rĩngĩ tũrakarĩa Mĩrira, na matangi maya nĩ ma community nĩguo andũ magĩe mai. Minister James Macharia ũrĩa gwa kahinda gaka nowe ũnyitĩrĩire ministry ya mai, orĩtie andũ a wendi mwega gũteithagĩrĩria matũra marĩa maumĩte, akiuga matangi maya megũkorwo marĩ ũteithio kũrĩ aikari. Mai nĩ muoyo, nĩ waigua megũserve andũ kĩndũ nĩ 20,000. Itangi rĩrĩ twahingũra ũmũthĩ rĩna capacity ya kĩndũ 225 liters. Na koguo kuma ũmũthĩ rĩahingũrwo nĩ tũkwĩhoka atĩ kweri andũ a area no St Mary's nginya gũkũ gwitũ Murang'a matigũkorwo na thĩna wa mai atoro. Hĩndĩ ĩyo Macharia nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari cia waki wa barabara mĩena ngũrani ya bũrũri, akiuga rĩu matũra maingĩ nĩ mahingũku. Wa mbere njokerie mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtũhe kamwenya gaka ga kũrũgamĩrĩra barabara na mai. Ministry cigana igĩrĩ handũ hakoniĩ barabara, Jubilee yoka mwaka wa 2013 yeranĩire kilomita 10,000. Ũmũthĩ twacitara ĩmwe kwa ĩmwe ikinyĩte 11,500. Koguo Jubilee ĩgakĩria ona manifesto yake ũrĩa maugĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.